thire wa hakuhe almost 10 trillion shillings twethire Kenya. Uguo ni kuga atiriri turathoma budget ya trillion ithatu at most. Anytime turathoma budget tuthoma budget yothe complete ya thire na no tukorwo tugithoma budget ya thire ya miaka 3 nigetha tuhote gukorwo tukiiganania thiri uria twinaguo ni thiri wa budget ingitwara Kenya no miaka 3. Uguo ni kuga kuma ha turi no tuikare miaka ingi mingi muno tugigathoma budget itari na thiri. No uguo ni kuga atiriri nigetha thirikari ino ihote kuruta wira na kwirire ni ihote kucenjia economy ri ni hari maundu meri thirikari ino igubatara gwika. Unfortunately umwe wa mundu ungikorwo popular tohoro wa igoti ndakwirire gutira ndimikaga sense gukorwo ati mundu witagwo Kenya Revenue Authority ni andikithitie ha Kenya milioni 15 gukorwo mari arihia igoti na ni milioni ta 2 kana 3 twathie muno irihaga igoti. Uguo thirikari ni gwika anything nigetha kinye umenye ni twakinyira economy ya riri mundu gwitwo kihumo kwi mundu uninite miaka 5 na ndaraingira bengi tura mbeca cash kana M-Pesa. Uguo mundu ucio kumunyitia thiini wa gikabu kia urihi wa igoti ndungihota kumunyita na therefore ni tukugiana ithuĩ ta Kenyans tondu no nginya tuhihinywo ni ukuona andu aria manyuaga kanyamu gaka ka muhuyu ni wona ni maringwo ni mongererwo igoti haria ona aria tunyuaga juice haria turi o andu ahihinye ni tuongererwo stamp duty ya ciringi 2 na thendi 2. Uguo uhoro wa igoti iyo ni subject itekuma kanua-ini gaitu miaka 5 iguka kihumo tondu Kenyans no muhaka tuririha igoti nigetha tuhote kuona mbeca cia gwika maundu. The other issue ni gwenda tataraha ginya allocation tari tukimrika gucogithwo hanini. Yes. Orobigie mbeca uria iragikorirwo ringi sikirivaiswo revised budget yo toguo turi gathini wa gatheti ya People Daily horo igi winners and losers. Development irakorwo kiehererio kigina gucia nigana ria kindu billion na rigi wakirigwo mbeca icio irathio cia save irathio kwa recurrent expenditure guthia atiriri kihumana ni gwenda andu manyite ino turaria uhoro wayo ni nyamu itagwo supplementary budget na mbeca ici iraria rukitwo kwa ihinda ria mieri 3 tu tondu mheshimiwa ni njui ni aikoretwo bunge process ya budget ni kuga atiriri tura suspend development yo mieri igana ona nigetha tuhote gukinyaniria matanya ma budget maria tutangira kinyanirie. Budget ni iroka ya mwaka wa 2023 na 2024 ni gukorwo igioka kuma mweri wa 6 na estimates ni ndireciria already riu cie bunge ni irathie na mbere na kudiscuss. So andu mambe mamenye no ni supplementary budget because it is provided for the in your constitution ndio kana article 253 ya ragi horo wa supplementary iheaga thirikari na kanya ga kurora kana maundu mahina maundu ma bata ibatie kuhingia na ni mathire hihi magikirukana na mbeca iria mekirite na koguo makaheo kanya ni kindu gigwitwo gatiba ga kurora budget iyo na macenjanie no to ria kihumo gwaku ta riu he hindi wiga guka haruci-ini ukihutirio ngari na haha ugiuka tondu we insurance citu ni cikaraga hario handu wathire ukiriorganize budget yaku nigetha uhote guthondekithia murango ucio wari muguthe tondu ucio ni undu woka utarari mubangire na nikio thirikari heagwo kanya ga gwika kindu gitagwo supplementary ti mbeca njeru marongerera budget-ini ni mbeca ici maroiga turoigite ciringi 50 ni tugwikira rami nacio haha no ni turakorire arimu aitu a junior secondary ni maratumire budget itu ige iguru rekei twambe tuwe ciringi 50 oi twambe tunengere mwarimu oi ituhe na kanya ka mieri 2 turehe budget nigetha twike budget. Uguo ri ndibatie kuriza aramu nene tondu ino ni supplementary na ndiragarura nyamu iria muheshimiwa mahitukirie itagwo appropriation act tondu appropriation act iria riu turahuthira yahitukitio ni ya muheshimiwa. So andu matikarehe but the point I wanted to say is this: thirikari akone gucenjia economy ino na hau ni ndireherera ni njui ni guthondeka thu nyingi no muhaka number 1 no tugiciragia uhoro waku gwitia mu Kenya igoti. Thirikari no muhaka iciria uhoro wa kindu gitagwo industrialization
na investment tondu wona twarega kunenehia neti ya woi wa igoti tukuhihinya o andu aria tukoretwo tugitia igoti ukore mundu ucio ni ahihinywo akorwo atari onake. Thank you. Nwega muno makiria na no tuguka tondu reallocation ino ni kuonania mbeca ciratwarwo kundu kuria kuroneka kwina maundu very urgent na maria matakire mabata muno rike kana matari mahiu muno nimo mararuta rutirwo kanyamu na uguo ni ugutwira ni agency iri kwira gituma okore state house kuhurwo double mbeca kuringana uria na iria ciagitigitwo no mbere nene mweshimiwa we guko horo wigie tugaga haria twatigire na muceru ni aria muno horo wigie mathire na ndudia minister ni irakorirwe giikarathi ni irakorwo ikiongerera ceiling ya mbeca iria tungikomba ta thirikari people day muthenya wa ire iraragia horo wigie from 10 matigite 10 to 17 trillion na uguo ni kuga appetite ya gukomba ikirio ho tondu na thirikari no ni ikombete ona hau tukinyite no ikombete na kuga ceiling ikiongerwo no kuga ni marona agency ya mbeca cio gukuru ikombo na uguo tukemereka horo wigie haria twari no difference ya haria twari na haria turi thaici igikorwo akirire gwa maundu tureka macio maria magikagwo hindi yo we reka njuge atiriri maundu maingi nyambe njithikania my brother uria uga haha supplementary budget otogu atogwetara haha ri ni kindu kia mieri 3 ya kwa line oguo uga otorona ya gwaku mucii unless a fool who cannot change no mundu utara control climate na maundu maria mangi maundu mau ni mangaire no makolifu na muna gwiciria uria kwipanga na uria gucenjia maundu moka for example no roi ni gugukorwo ati ginya mbura igicererwo tutiui thirikari ni rerwo ni meteorological andu aria mahusikaga no horo wa weather ati mbura yahota gucererwo so thirikari no makai prepare what is supposed to do joke juge atiriri gukomba mbeca ri is not a problem. Yes. Agikorwo turakomba tuciarithie mbeca nyingi no kora komba cia kuoya cia kuiya na cia kwananga ri iyo ni short living tureka toria my brother uga you know na ndakana muno ni ciugo cia kerere uga cia kuga atiri you see ithuĩ twathire thirikari yari ho kuoneka kaundu tugathio haria ikumbi tukaruta twaso problem ya thiko ona cia mutu twatire bilioni 8 ati ni undu wa mutu jumbe sigana na mutu ndwagoire jumbe 4 mutu ri milas monio ogwe niguo gworo na kwa hutukio ri supplementary na ke ya kaundu karia kari o ka mbeca ni ka hutukio na mukoyo bilioni 8 ri ni maiguite thirikari heanai mutu no rehe invoice ciaku with this price na niwogurite ntukuriha today gitikana mujeru uria rauga ri today bilioni 8 ciarutirwo ri miras matiarihirwo umuthi uyu ri marada thirikari ino ta thirikari tari ya kugarurwo ithie ekuite mirigo ya thirikari ria yariho riu marada thirikari bilioni 5 na kindu kwoguo ri mbeca cia tumurirwo ri hihi ri ni bilioni 2 na kindu you see maundu mau nimo marehe thina tutingeka supplement toguo riu andu marauga kwina ngaragu na ki okay you see thirikari ya iho ri no ithie kombe mbeca bilioni 8 igũithie mutu ciumia 4 only no ngihota ku sustain uguo it is not possible to sustain koguo ri tungikomba na ikombo na njira njega taure ka ngwire kindu kimwe ni ndari mwari system tengerega piu ora kuongerera ceiling nduko lirikana gerega piu uka bilioni gerega gikonde very vocal na bunge na ki kana gacha munene uyu witu uyu aritaire Uhuru Muigai wa Kenyatta ri niyo ndari vocal in the parliament muno na uhoro ucio wa kuga aha ni twathira ha kaka tondu ndonaga uguo agituma munyinyi wake diwone ngujiri muiguithia atiriri tondu ni mundu wa kwaria na andu kuu muno ri na ni mamuiguite andu aingi bunge ri umwire atiriri gitumi kia mbeca itu gaciongererwo ri niki uyu akijita uria riu ni president akijita akijia riu ri no waga ukorwo ki understand ndenda nguiguithie riri mbeca itu nda ciongererwo niki
kikiana gikeno muria guthikiriria akigira undu wahutirie ngoro ngambiria gu support ajiririe u mbeca tu nacio ri turakomba local banks cia guku tukareha na interest ya kindu 14 to 15 turetha mbeca icio i tukombe nja tuneo na interest ya 2% na tuheo miaka 30 3 turihe andu aya matukombeire mbeca na thogora wa iguru nigetha riri bengi ciambiririe ta hingo ya Kibaki kwamba hama mirango-ini magietha customer, so the economy will change completely. Hey, ona ekone weri kihoto kiunaga ta mugete ngiona eko mbeca ici iroka andu a matuhatagiria mena bengi kuna ni andu anyinyi muno mena bengi igiri ithatu itogeria cio kucina mbeca nyingi muno ri riu itiratwara mbeca bengi iratwara kuheana bodi tondu waneana ri hatie risk mbeca no igeka atia na cio bengi igeka atia ikiaga mbeca igicoka thi. That was a good idea. So oneno I will just follow what maybe uria nyonete no uria ndirona no support you do icoke mbeca icenjio thi kundu kungi no eko mbeca iroka kweheria andu aya maratukombera mbeca o enyewe na interest ya 14 15 18% tukombe mbeca tumeherie nigetha mbeca ithi bengi kuri andu aingi bengi ya behama iwari kuona bengi tigo ya Kibaki ikamba hama murango-ini kihura ngengere fungua account without deposit, fungua account without deposit you see igituma riu bengi ni racaria uhusiano na raia wa biashara ato no kiheo roni ndurorio condition nyingi ona tariguo itanya maybe kiria atuma mongerere from 10 to 17 as a person ni njui kwi maundu njuguite na turaria ngamenya kwi mbeca twakombire ona nja imwe cina thogora wa iguru muno na tutangicieheria muhano nona pale eno ya guthi ginya maji mazuri ino irathondeka kwa kiria para yo mbeca irekiritwo andu aya ni mabangire uru muno nundu wa kuria 10% irekiritwo 1.5 billion per kilometer. It's not possible. 1.5 billion per kilometer uyu ni thogora utangihotekeka na ikionire president agithie France kumera para eno ri ya gukuma kuthukuma summit Nairobi ni njega na ni gututeithia na ni kweheria maundu maingi mu accident na ki but murigo ria twina guo ri tungiigirwa ona gutwambiriria gutwika ni tugwakana turi heri. It is not possible. No mwikire oguo mucenjie terms and the condition akorwo ti oguo ri tuiguithanirie haria tungikinyania na ithui twibanga ta thirikari tondu twa promise ri andu twake tugitinagia ogo ne kuma haha ri mwaka omwe twake ginya Naivasha kuma Naivasha ri twake ginya hii Moro kuma Moro ri hiu tukaginya ki itinangio urigera gukurangire ki atiriri kurani thirikari my brother aikorwo weka mucikara wena koneka ko headache kamuci uratha na watonyo gakorora andu othe magaikara the magakira ri thirikari is not simple na andu matie kwanyuka gwiciria uria ureciria niguo kungikika utekuona ki utekuona long term. Aya thank you ogo no uya promises ya na gwa andu mate kumenya uria thirikari irana ohorero uguo nigetha negererie mucedo muhwa nikura mendaga nikura ciendagwo. Aya turori horo bigie thire mucedo ne twaragie horo bigie mathire muno makiria na one of the thing promises iria ciari cia William Ruto hedi ya campaign yari tutigukomba ne muhoro wa gombo completely to cieherera na nige tondu ni cio itukinyitie haria tukinyite no indication ni ati tugithie ginya 17 trillion dire kuma 10 trillion dire ni kuga thirikari obvious ni rona he bata wa gukomba. Another thing tukiaria horo wigie mbeca taru mucimene arugaiga muno makiria ria mbeca ringi cia okoni fare kahuthira mbeca nyingi of which no ithio tugathinika matuko mokite no ugiuga thirikari iranyihia mirigo ino ati angikorwo thiini wa mieri 6 iria tuikarite thirikari ni ongereire oko state house gutheri twari horo wigie 8.85 billion kuma 4.37 iyo ni double oko no kuria kwa vici ari gathe wagacagua kuma milioni 914 twakeria allocate mbeca uguo turakiuga tukarwa kuria gutena bata muhiu turakorio tugikira 2.63 billion gwire na ni gucokia ngatho tondu ona korwo Zakari na hau thutha wa kamera acoka records ini ndakwirire
unjitikie kana wage kunjitikia gutire bururi thino ga survive utegukomba, even a single country including bururi wetagwo United States of America. Acio no mena thire munene muno. Tareke ngwire thina uguo mwecimu oiga ndukoragwo wigukomba na aranakwira ti gukomba, ni uria wakomba urahuthira mbeca iria wakomba. Thina uria tukoretwo naguo thiini wa bururi ona nikio twakinya hau twakinya ri tugathie tugakomba bilioni 10 kana bilioni 15 nigetha tuke twake kiganda gia thimiti kwa muhano. Cia kinya Kenya ri tugetana tukoiga aca tutigwaka kiganda gia thimiti, mbeca ici bilioni 4 reke tuhe TSC ikarihe mishahara tondu arimu ni manjia kunegena, reke tunengere thibitari tondu ni anjia kunegena, tugeke atia mbeca citu ciothe igathirira kindu gitagwo recurrent expenditure na mbeca icio ciathie ndugaciona. Bururi umwe wa mabururi maria mena thiri uria munene muno thiini wa thi ni bururi witagwo Japan. Nio I think namba 2 kana namba 3 tha ici ukona external debt iria nene muno thiini wa thi. No bururi wa Japan nduiguaga ruo rwa gukomba tondu makomba mbeca ciao moka mageta andu metagwo Toyota ni marenda kwanjia raini njeru na matire na mbia cia co-invest, makanengera Toyota ikanjia kurutithia wira, makathondeka ngari muthemba mweru, mheshimiwa wa Ngunjiri na aria ange mena uhoti makagwa online car from Japan, makagura ngari, mbeca cioka mundu wa Toyota akoya ciringi ciake 5 na agacokeria thirikari ciringi ciake 5, thirikari ikoya ciringi 3 ikariha thirĩ, ciringi 2 igatwara saving-ini. Oguo andu acio matiguaga ruo rwa gukomba tondu makomba mbeca ciao ithiaga gwika exactly uria maroigire ni megwika, and that is where the problem is. Na ndukahenio ni mundu kana u ati bururi u ni ukoima irima riria uri utegukomba, ukoima atia na ikorwo ni mukombe tawi ungikorwo gwaku ukombete wina thiri utangiuma itho gethe wira kana ugethe handu gwika supply. No ngithi gwika supply ndungithie gwika supply wina mbia ukuheo kindu gitagwo local purchase order uthie bengi gukombere mbia nigetha urute. So that's the truth of the matter, ni ati nigetha bururi u ume irima riria twaikirio tondu ndakwira tutige kuhenanagia. Bururi u ra face thina wa mutongoria utendaga gutinda akirora long term solution, endaga gutinda kindu kiria gitaga a daring to Wanjiku ati we ndarahinya wona toiga twina thina wa maguta mundu gwitwo uria agatengera akaheana subsidy ya bilioni 150 o mweri ikareagwo ni andu igekirwo muhuko. Twari ohoro looking at the long term solution, and I will tell you iyo neo challenge iria mheshimiwa William Ruto na thirikari yake maraface tondu mheshimiwa William Ruto ararora kuthondeka kindu gitagwo long term solution. Ndakwira uira uria we wa mundu gwitwo Kiumo mheshimiwa no akwire ungithio ni igego resolution ici uthie nduka uthie ugure mara moja kana ugure kiria kingi unywe rihore na rikuhora at the risk rucio ria hutio ni karuhuho ucoke o haria urari kana ukire rucini kihumo uthie kwi mundu witagwo dentist umwire ndawa ya igego ri ni kuremu. William Ruto na kumunya igego ti kaundu kahuthu tondu no ri kiura na wirwo tinde na kabamba hau no heo ndawa cia ruo nigetha wona waganduka rikete. That is the process William Ruto is taking this country. Turetha kindu gitagwo long term solution, na long term solutions ni ire ruo tondu ona andu ari turasi that ya mundu gwitwo tondu tukimrika horogie long term solution. First of all ni horogie gutinia mahuthiro ma mbeca na first of all uria tukionete gutire na kurenga mahuthiro ma mbeca heno horogie turakomba tondu kunyihia ni kuga tini tukiongerera andu magotie twage gukomba, but now we are feeling what you need to understand tondu ndirona andu manarehe ciaca horo especially wa budget itagwo ya State House. One, budget iria ikuo ri yahitukirio ni thirikari irari kuo na thirikari irari kuo office itagwo ya Deputy President ni raimetwo mbia. Twambe tucoke thutha andu matige kuona budget ino, tucoke thutha tuone thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta yehereirie office ya Deputy President mbeca cigana thiini wa budget tondu mundu witagwo William Ruto ndara engage na thirikari irari kuo Deputy President ndarari na responsibility. Today Rigathi Gachagua is engaged uhoro wa kahua uhoro wake, he is doing meetings every other day na kutravel na gwika atia guthie kuona project na this andu matige go confuse kindu gitagwo na ndakwira kindu gitagwo supplementary budget na budget program ya William Ruto na murutire wake wa wire ta president
ũgũthimwo na budget yake ya mbere ĩrĩa tũtarĩ tũreka na tũkahĩtũkia. Tondũ budget ya mbere ya thirikari ya Kenya Kwanza niwe no ĩrarutirwo wĩra nĩyo Kenya mũcigwĩtwo budget policies already ciĩ thirikari. Tũtikũmũtura na mbeca iria marahũthĩra thaici. You see, at the end of the day, mũndũ gwĩtwo kĩhumo rĩ, ũbatiĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo tũrarĩho mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru ya thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, arapiaga public functions cigana. Twakorwo nĩ gũcira wa mwega ta wa mũndũ, arathiaga public functions cigana in 1 month. Uhuru Muigai wa Kenyatta ũramuonaga rĩmwe kana merĩ. But because William Ruto no nginya engage andũ nĩgetha ahote gũcenjia bũrũri, it is the cost of running government. Tondũ William Ruto akorwo nĩ ekuma kũndũ gũgwĩtwo Nairobi, athiĩ Mombasa akahingũre kambuni ta ya Taifa Gas ĩrĩa ĩrorete kũnyihia thogora wa gas. The cost ya kũrani government. And I think this is the problem with that twĩnayo. Ũngĩrora thĩinĩ wa estimates na budget ũrĩa ĩrekĩrĩtwo, recurrence expenditure ĩrĩa ĩracenjio ĩgatwarwo ofici ya William Ruto kana ya Rigathi wa Gachagua, let's be very honest, ndĩrathiĩ kanyitwo bara ĩkarengwo. Nĩ recurrence expenditure ya department ingĩrekwo reorganization. Akorwo nĩ ĩtagwo development vote budget, niwe nayo ĩrekwo reorganization. Tondũ mũndũ gwĩtwo Maina wa Kĩhumo, thirikari ya William Ruto tiwe ĩrarehire junior secondary disorganized ũguo, na tio moigire kwa implementation. William Ruto rĩ arendwo eke atĩa na TSC nĩ renda birioni 56 nĩgetha ĩhote kũrĩha arimũ. So let us tuiguithanie. William Ruto araingĩrire arakora maũndũ marabangĩtwo nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ na nĩ ore hĩndĩ manjia kũ-implementwo. CBC ĩra-implementirwo maitho-inĩ ma William Ruto, no tiwe wa settle sequence ĩrenda mbeca. What do you expect he will do? No mũhaka reorganize nĩgetha mĩeri ĩno ĩtatũ kĩhumo rĩ tũgĩciria ũhoro wa long term solution rĩ, mwarimũ ũyũ tũrandĩkire wa junior secondary ekũrutĩrwo mũcara. No mũno makĩria nĩ gũkaherwo mũcimĩ twambe twĩkĩrie ũndũ mũcio andũ othe arahinyĩria nĩ atĩrĩrĩ, tũra-reorganize mbeca ici nĩcio tũrahũthĩra kwa ihinda rĩrĩ, na onokorwo nĩ mĩeri 3 kana nĩ ĩrĩ, okorwo tũruta mbeca thĩinĩ wa project ya development okorwo nĩ birioni 100 agĩkorwo some meetings to nginya ithio, then no tũkenyanyihie mĩcemanio ĩmwe, no nĩ tũgũka hau nĩ gũkũnengereria. Tondũ agĩkorwo president arakĩhũthĩra mbeca na mĩcemanio akahũthĩra 8 billion, then na gũtikĩrĩ na mbeca nĩ gũkiuga rĩu kata gĩka state house ĩtĩa ũcio makĩstate ũragĩhũthĩra mbeca nyingĩ ũguo, maybe argument andũ magĩkĩagia ũguo, no nĩ tũgũgĩũka na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩinĩkĩrĩria ndeto ĩno. Tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ mahũthĩro ma mbeca thĩinĩ wa thirikari, na tũgũcoka ũhoro wĩgiĩ more tax paying na mathogora ma indo gũkorwo magĩtanywo gũthiĩ na mbere na kuongerereka makĩria. Twĩkĩrie nĩ tũracoka. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6.